Bunge ya Nairobi Justin Muturi no araingira kwa ihinda riri otogwo rona bica-ini iyo no araingira kwina utongoria ungi uraingira tha ici mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga no araingira kwa ihinda riri otore urakiona wega bica-ini icio no urathi kuhingurirwo mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga no araingira kwa ihinda riri no ocio otogwo ramuona uko ni kuga ati iruga riri ni riruge na ri hakuhi kuihurwo ni kuga ati otogwo muhuri witu wa bica ramuona ucio ni minister wa ICT Joe Mucheru no araingira kwa ihinda riri ni atongoria agikiro kia iguru nio marakorwo magikinya ihinda riri CS atongoria abunge nio maraingira guku newe one Munya Minister Munya wa Trade mokete na wa maundu maria maturigiceirie kiria Kotobiko CS Fred Matiang'i ne acio maraigira kwa ihinda riri CS Matiang'i no wocio raigira Minister wa Ugiteri wa Theinie Fred Matiang'i aya ne CS Minister a bururi nio maraigira kwa ihinda riri tukiri guku Nyayo twikumenyithie ucio ni Rafael Tuju mutongoria wa kiama kia Jubilee araigiro acio ni CS Monica Juma togoretio na wa ugima wa mwiri oraigira Cecil Kariuki no oraigira kwa ihinda riri wa mithako Amina Mohamed no oraigira no ucio ni ramuona mafuatanite na murunawe wa Malwa Eugene wa Malwa no oraigira kwa ihinda riri wa Petroleum no ucio oraigira Munyes Chelugui no ucio oraigira kwa ihinda riri mutongoria wa aria ingi thiini wa bunge ya Nairobi niwe Aden Duale na nowe MP wa Garissa Town Minister Najib Balala wogedi no araigira kwa ihinda riri agithakarite ogwo rakiona aya ni atongoria CSS studio aya ocio no raoire giturwa kiria kirari kia minister wa besha kana finance no onyitereire kwa ihinda riri no toraraithie na mbere kuona atongoria matiganite CS ocio ni Kobia Margaret Kobia niwe wakinya kwa ihinda riri atongoria othe ni hindi maromororoka kuingira ni ndona CS wa githomo haria thutha okite CS wa githomo no wingirite kwa ihinda riri George Magoha Speaker wa bunge ya Senate egokorwa kihinguriro murango no wocio ni rona kihinguriro murango ni oraingira kwa ihinda riri atongoria makoro makinya aya maronekania ata mekuingirite ucio ni Kenneth Lusaka niwe Speaker wa bunge ya Senate ni utongoria wothe uria munene riu guku ni gukwira ati munini wa president ukorwa kiingira ihinda riothe kuma riu uri gucoka umucoke thutha